Nona wira mwega Veronica arutite. Veronica ndarutite wira na mundu gwitwo Cherono. Na no amenya thabari yao ti thabari yambiririo muthi kana yambiriria ira. Ndiambiririe no gutuikaga thabari no yambagia na ikinya rimwe. Na ikinya rimwe. Reke twambe witamburukie tumenye wi mutaramu wako na ningi wira uri ukirutaga. Ni njitagwa Stephen Muriithi. Niguo. Ndutaga wira na Kenchic. Niguo. Rift Valley region. Aha. Urithia wa nguku generally thiini wa bururi witu Kenya uhana atia? Urithia wa nguku no tuge ti munene muno ndu rakinya gikiro kire tungiuga ni kinene wega no turagire guthi tugithomithagia indu ithuĩ ta Kenchic nigetha mamenye ni biashara njega niguo na ni biashara ingihota kwandika andu muno makiria youth umuthi kiroko ngithie nduka-ini haria nguthia tondu murimi wa umuthi ni athire kunyonia haria kigiraga nguku ciake ngurire andu aingi muno makigira nguku hau na kiuria kire nyuma nakio ni atiriri mekuya kuoya nguku ici cicoke cithi ciage gukura kana cingicithie cianjie gukorwo ni irakua to ria njiguaga ati ndiagurire tucui tuothe turakua tungi turarega gukura hihi ta tutaririe thabari yo ya kuma mundu ni aroka kugira nguku wagiru ko wihariirie atia meheririria maguthi kugira njui wagiru ko wihariirie muthenya umwe mbere ukorwo nyumba yaku ni theru wega ni witite maranda ni wakite brooder indo ciaku ni theru na guothe ni kuhuritwo dawa kindu twitaga disinfecting ni disinfectite nyumba yaku ya nguku wega na uka disinfect indo ciothe na ni theru nigetha mathaa matandatu mbere ya gukinya kwa nguku ukorwo indo ciaku ni ubangite brooder yaku ni njega ni ubangite brooder ni ubangite indo ugekira bai na chick start ni ambagiria gwikirwo na gwakia mwaki ugioka kugira nguku ri ugatiga mai ni marawo mukuria brooder-ini hihi tatu tarĩrie chick start bona Muriithi niki tuge ni ta dawa ikoretwo ithondeketwo tene twekagira glucose mai-ini na vitamin riu thiko ici kwina nituthiite na mbere kwina formulation iho ya glucose na vitamin tukanitio koguo murimi akoya chick start ni twendagia kure gwitu na Kenchic na Ikuru kwagura iri ndukanie riu we no guka utukanie na mai niguo ucoke wige hihi mundu no athie kwi fundi wake kugura maranda ukore maranda mau mena thina hihi muti ucio no wakiri na dawa nyingi kana no wakiri na kindu kiuru kiga kingithukia nguku ciaku mbere ya ukinya kurehe nguku rucio umuthi ukubataire gukorwo maranda maku ni ucungite wega matiri na miti macoke mahurwo dawa na mome maigo matarakanitio wega mome no korwo maranda maria ubangite nyumba 4 to 6 inches brooder-ini iyo i handu ha maranda ri no huthire mura ndungihuthira mura tondu mura ni ukunyitana na ihenya muno itagwo kicking wona warikia kunyitana nguku icio ni iricoka ciambiririe kurwara tondu ni kuiga ugunyu muingi ta tutaririe njira iria njega ya kuhota kurora nguku ciaku riria wacikia ukagira na ni ka muthenya umwe wagiru ukarora na njira iriku bona Muriithi njui ikiuma kure gwitu hatchery Nairobi ciukaga na kirori well aerated kina riera riega muno rirathie kuu thiini koguo ciakinya haria haitu gwicire ni wonire ni kuri na fan irahura riera na ni cigitwo undu mwega undu ikuingiria riera koguo nake murimi agikua kuma hau gusafirisha kurehe gwake abati gusafirisha na ngari theru ngari ihuritwo dawa wega na icoke ikorwo ni ahingura dirisha nigetha riera rikorwo nirathie wega kuthini na atanauma hau atare tucui twake nigetha confirm o box ina tucui 1 or 2 ona akinya mucii arute tucui ndagathie handu hangi ni tugutikie tuhariria brooder rino kuruta na gwikirira irio na kuoya tucui aikire brooder-ini ndamaka ni kuigua ati ngari iria urakorwo ugitwara nguku ciaku no mwake korwo ihure dawa na ikorwo iroretwo na njira iria yagiriire ndaririkana ati nguku icio na ni tutumaga na matatu nguku ici ni tutumaga na nduthi nguku ici ni tutumaga na indo ngurani iyo ni njira njega kana mundu agirwo gwika ati ni horo wa mani kuri andu mekaga uguo no tuge ni ti njira njega na ithuĩ Kenchic tuti encourage mundu gukua nguku muthemba ucio kaba atwire ndari na means cia gutwara gwake tondu ni turi ngari njega ingihota gukinyiria murimi nginya hari ari ni koragwo ihetwo njanjo ya kurigiria murimu witagwo nguboro na murimu ungi witagwo Newcastle koguo njui ciakinya gwaku ndurabatara gutinda ugikira chanjo ugachanjo o muthenya umwe wa thiku 14 ku boost Newcastle no chanjo ici ingi ciothe ni njehutirio na guo ni kuga ni twehuteirie murimi thogora munene muno nigetha faida yake yongongerereke bona Muriithi ni twambe turamate tucui tutu
thikũ cia mbere ta wiki cia mbere igĩrĩ twagĩrĩirwo gũtũramata atĩa? Gacui gakinya twambaga gwatwara phase ya mbere ĩtagwo brooding. Brooding nĩ kũhe ũrugarĩ gacui kuma day 1 up to day 21, that is wiki ithatũ cia mbere. Na gacui kau ũgũkahe ũrugarĩ. Ũndũ ũrĩa mwega mũno nĩ kũrora behavior ya gacui. No wĩige thermometer, thermometer nĩ kũhota kũrora temperature, nĩ ũkũhota kũrora temperature ũgĩtũmĩra thermometer. No behavior ya gacui nĩyo thermometer ĩrĩa njega mũno. Wone gacui gaku gatirorĩra mwena ũmwe, tondũ kangĩorĩra mwena ũmwe nĩ gũkiuga either kwĩna rũhuho kana kwĩna ũtheri wĩ mwena ũmwe kũrĩa kũngĩgũtĩria, kana nĩ tũraigua heho tugakorwo handũ hamwe. No mũhaka wone tũcui twaku rũrĩ evenly distributed thĩinĩ wa brooder, na nĩ tũrarĩa tuothe, na tũrĩa tũngĩ no tũhote kũrĩa na gũkinyĩra maĩ. Na for 21 days ndũbatiĩ kũima gacui kau ũrugarĩ. No ningĩ no ikaheaga ũrugarĩ mĩena ya nyũmba, mĩena ĩrĩ nyũmba nĩ hingũre. Mĩena ĩyo rĩ nĩ ũbatiĩ gũtigaga space kanini harĩa igũrũ, nĩgetha in case makara marĩa waingĩria na njiko ciaku no makorwo na ammonia ihote kũrĩra, na carbon monoxide sorry, ihote kũrĩra hau. No gũtigia 6 inches only harĩa igũrũ. Gũkũ ũngĩ guothe ũkabe na makũnia. Hihi he mĩrimũ ĩngĩ ĩngĩkorwo ĩkĩgomera ngũkũ ciaku kana tũcui tigana na mĩrimũ ĩyo wa gweta ta rĩu ngumbũro, nĩ twagweta ũhoro wĩgiĩ kĩhuruto, ndiũĩ he mĩrimũ ĩngĩ ĩngĩkorwo ĩkĩgomera tũcui tũtũ? Ũngĩiga gacui na mũthomithĩrie ũrĩa tũthomithagia andũ naguo, gatibatiĩ kũrwara for that period of time gagũkorwo kũu thikũ 35, gatibatiĩ kũrwara tondũ maranda mau tugire nĩ ũhũrire ndawa, koguo matigũka na thua, tondũ no mo mangĩgĩũka na thua. Nyũmba yaku nĩ ũrathambĩtie wega, nyũmba yambaga gũthambio mbere gathambio biũ, nĩ ũrathambĩtie wega na ũkamĩhũra ndawa nja na thĩinĩ. Kũu compound nĩ ũtũgũtĩte wega, ũkeheria gĩko kĩrĩa ka mĩmera ĩrĩa ĩngĩkorwo ĩkũrĩrĩire hakuhĩ na nyũmba. Koguo gũtirĩ mũrimũ ũbatiĩ gũka ũkuhĩrĩrie nyũmba ya ngũkũ. Na ũkĩingĩra ũkorwo wĩkĩte kĩndũ gĩtagwo biosecurity, nĩ wĩkĩrĩte foot bath mbere ya nyũmba yaku, na ngari ĩkũingĩra nĩ wĩkĩrĩte foot bath gate-inĩ, koguo gũtirĩ kĩndũ gĩkũrehe mũrimũ kũu thĩinĩ. Mũndũ no ahote gũ-control irio iria njui yaku ĩrarĩa, tondũ nĩ ũkoraga njui yaku ta ũrĩa Cherono ũrauga atĩ amĩkĩragĩra irio agatigĩrĩra ngũkũ ĩyo ĩrĩ na irio 247 no kũrĩa ĩrarĩa na nĩ ũgũkĩhĩa nĩ wakĩona. Nĩ tũkoragwo tũthimĩte ũrĩa ngũkũ ĩyo ĩbatiĩ kũrĩa kuma mũthenya wa mbere nginya mũthenya ũrĩa ĩgathiĩ thoko. Na koguo tũgĩgwĩkĩra costing tũgĩkagĩra tũkĩmenyaga ũrĩa irio icio ikũrĩa. Kuma nĩ kũhũthĩra advanced nĩyo andũ aingĩ metaga 3 phase, kuma 0 to 10 days, thikũ ya mbere no ĩkaingĩria ĩyo twĩmĩtaga 0 day, nginya mũthenya wa 10 ĩkũrĩa 0.33 grams. Ona ũngĩmĩhe atĩa bana kemiti ndĩngĩkĩria 0.33 grams. Then kuma hau kuma 11th day nginya thikũ ya 24 ĩkĩrĩa 1.24 grams. Then kuma thikũ ya 25 nginya ĩthiĩ thoko, na andũ amwe nĩ maratwara thoko na 30 days angĩrĩithia wega, ĩkũrĩa 1.76 grams. Koguo ona ũngĩkĩra ndĩrĩ hingo ĩngĩkĩria hau. No nĩ twĩraga mũrĩmi ndagekĩre irio nyingĩ feeder-inĩ, wĩkĩre tũirio tũnini nĩgetha ngũkũ ĩgĩe na appetite. Inyuĩ mwĩta kambuni thutha wa arĩmi aya gũkorwo makĩrĩma rĩ, nĩ mũranengera value ya to njui, ona ndarĩkia gũkorwo ngĩrĩra njui ici nĩ mũgoka mũgĩre ngũkũ ici mwendie? Nĩ twĩkaga ũguo bwana Kimiti, na nĩ tũkũrĩ contract farmers. No contract farm ũyũ rĩ no mũhaka akorwo hakuhĩ na kĩndũ gĩtagwo processing plant itũ ĩrĩa ĩrĩ kũrĩa Thika Ngũriba. Tũtingĩhota kũgĩra kuothe bũrũri-inĩ tondũ nĩ wamenya kũgĩra gũtwara kũraihu nĩ cost, mũrĩmi nĩ agũgĩcina, na ingĩkauma kũu kũraihu ikinye o kũrĩa Ngũriba rĩ nacio nĩ igũgĩkua nĩ gũkĩnoga. Mũndũ wothe ũngĩenda ũteithio arĩ Rift Valley region no ahũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra namba 0704 852 695. Warora future itũ ya ngũkũ thĩinĩ wa bũrũri witũ Kenya mĩaka ĩgũka tũgũkorwo twĩ ha? Ndĩrona future itũ ĩgĩthiĩ na mbere mũno, nĩguo na mũno korwo thirikari yagĩteithĩrĩria iria irakiuma na kũrĩa kũraihu itige gũkiuma gũka gũkũ gwitũ Kenya, ciĩ tũcui kana ciĩ ngũkũ nene, ĩngĩtuĩka nĩ yahinga marima macio rĩ, ũrĩmi ũyũ nĩ ũkũneneha mũno na nĩ ũgũteithia andũ aingĩ mũno, makĩria andũ anini, tondũ nĩ kaũndũ mũndũ wothe angĩhota kwĩĩkĩra as long as ena ga space gake kanini. Mũrĩmi wa ngũkũ ndarabatara mũgũnda mũnene, arabatara ga space kanini na nĩ akũhota kũrĩithia na kuona ciringi yake.
Niguo. Thank you. Na niju tutirikitie. No tuguka nigetha tuonane. Na ni undu wa andu aria mutanakihota kwaraniria Christmas ino ya hindi kuri na mwaka mweru ri. Tukimere Christmas na mwaka mweru tono hindi mwagionana. Nigwendithĩria mundu wothe Christmas njega na mwaka mweru wina umithio. Ni thank you muno. Onawe ri Christmas ni ubambe. Na ndioka kugira tucui. Onawe bwana kimuti Christmas njega. Ndioka kugira tucui. Thank you. Ucio bwite bwana Mũrĩithi ni mutaaramu wa uhoro wigie urĩithia wa kindu gĩgwĩtwo ngũkũ na ni arikia gũgũtarĩria uhoro wigie gacui na ihoya riake ni kuri thirikari ati koro gwakinya ihinda ati ngũkũ ici uigua ni cirauma mwena wa bũrũri wa nanja na indo ici ngerekei twambe tukurie bũrũri witũ toria mũtongoria witũ wa bũrũri arauga ndikuongerera ũndũ ũngĩ na aria maratunyitĩte mũgeni nginya gũkũ mwena wa Naikuru ta Nancy ni arathimwo muno wa Beta Kilimo. Thank you muno. Ngatho cia mwanya. Ngai wa muoyo akũrathima nginyagia kiumia gĩgoka njeta Kimiti wa Gĩtaũ. Tabarĩra nĩ ĩrĩa wendete mũgambo wa mũrĩmi kuma gũkũ kaunti ya Naikuru Paruku twaririe maya manage maya manage maya hihi niki kingikorwo gitumite makorwo citarĩ na maguoya mũrĩ maigana? Sorry. I forgot. Now, the chicks maguoya. Yeah, out. What is problem? Robotic. Yeah. Mugogo is nothing. What's here? Yani maguoya. Hui. Umunyoka. What would be the problem? Ini. Hii meta kuatia. Si hii maguoya na Kiswahili.